Ru akigora akijira atiriri no menya twi nawe guku na wathaka ugutura guku no agukora mundu ucio renda kunina maroho macio ndaikiirio magiku ni munabii ucio ru wagukora no mundu hana ta Njuguna witu na ti Njuguna witu tondu ucio ti Njuguna witu okay ta Njuguna witu na ngimuria Njuguna witu niki ureka guku akijira ndirenda tuikarage nawe guku kwina ndoro kwina ndumo ngimwira nini ndathie giambata ngina gikinya ha ngimuria niki muruga abu makijira ni waguthwo ni ngari ona tutiraiga ni uraria tamenya nitakiama kia Ngai ngimera ni ndiraigua ta ndi sawa no kuhutio thio ndambirie kuhutia nyama tondu ndingimenya uria ndaguthirwo kana ndaguthirwo ngiringa thi ni ndirikanaga tu ngomete thi na ni kuraura kwanza kwambiririe ngina kura ndaguthwo ukiambiriria kura maguta macio ndahakagwo maguta macio ndaitagiririo ngiragwo ni makweheria ngoma spirit of rejection ati nitugocokana na muthuri wakwa nimo mani mesire up urona kabaita ngiathire tondu ona before ndiarotaga iroto icio njuru anjirie tona ndona mugitigana mutumia uria na muthenya uria mundu ucio kaga niguo ndaguthirwo ni ngari na agioka kinyona thibitari akinjira umechapa yako imeisha na kinjira ru ni ndigikara na mundu tawe na ni wacungia kwanza oka after gwikwo tu surgery ya mbere na njikitwo inya koguo aragora ndina mabandage na ironda mundu cikarire na ni ndagika gifa wakiuma agithie rugerigwa atiriri kiko nikio ndendaga no muthenya uria mundu uyu kuma 2019 ndarioka okaga 2024 na muthenya uria okaga niguo ndaguthirwo ni ngari na ndendaga tu tucokanwo tuikarage twi sawa. What a coincidence. Exactly. Na passport yakwa na ndire ndathi handu no ndakwira ndamitwarite hoeru nigetha thiage kogo tita passport yakwa hingithitie ti maundu makwa hingithitie mothe arafu maguta maya ma ndirahakuri Geithika muno mwirori witu ngunyite ogeni muthenya wa umuthi a very beautiful day of the week troke mwe kumekumo mitambo-ini ya Muhewa Maingi Media. Karibu sana kuria guthi uratwa mukirori gatho cia mwanya akonitira kuria mbere gucemania na mitambo eno no wega woe dakika yaku imwe kana igiri uhutia subscription na channel members ni gwenda kumu appreciate muthenya wa umuthi inyuĩ mwitaga channel pillars. It's a new day and another story. Na muthenya wa umuthi nitukoretwo na ng'ano cia gukorwo tukimurika andu aria marahuthira kiugo kia Ngai uru makihuthira na njira ukorwo ni andu kumanipulate andu na nginya riu nitukonyete tukamenya ati kwina angi marako magikiria andu maroho moru kana maundu moru mamaikiria maundu macio magacoka magathi magakorana na mathina kana misfortunes ige very unprecedented kana hi mundu tangiciaka no ekore kiundu-ini kiu. Muthenya wa umuthi ndina rugano ta ru rwa muiretu urajira ati we ahakirwo anointing oil mathina make makiambiriria hau koguo tugathiure mitambo tukorwo tugithikiriria no mbere ndaya jitikiria gudikania cia Terrain Africa Properties Limited kuria Liberty Gardens no turendia ni wega ngumenyithia ati Terrain twina projects nyingi muno kuria mwena wa matu mwirori witu ikoragwo ndagika 40 kuma barabara nene I mean ndagika 40 kuma Thika na ugikorwo hi ni kwenda guthii kuria ri thaici tunanya mwiretwo Terrain caravan uroka ndugutinda ukigieka ati gwitwara ukone migunda tawikira ngari twathi twaguthiurukia project icio cikire ciothe ukeyonera ugacoka ugakorwo ugitua matua maku. Tauni ya Matu ni tauni ikurite na njira nene muno makiria kwina bengi ya cooperative na ingi ni ciguka kwina thibitari wa Matu level 4 hospital kwina thibitari ungi private itekuririkana ritwa kwina mahoteli manene na barabara ni njega uguo ihinda ni riria kwigithia kuria Liberty project ya twende ciringi 350 na no ugure na installments ukorwo kiriha ciringi 380 na mieri 3 na no ukorwo kiriha ciringi 420 na mieri 6 itikira kwa thimu ya house screen ni yaku na oho ungenda kumenya uhoro wa Smart Club thaici ni turoya ciama wewe na kiama kana tuge kiama kia andu athoko andu anduthi ukaimu join Smart Club na 10,000 cia ku join icio CEO ni akoretwo awivete wiki eno koguo ukuhuroro thimu ya house screen ni yaku na maundu maku ni mekorwo makigacira
ugithie na mbere kuigithia na Terrain Africa Properties Limited. Riu ndikwenda guteanga mahinda maingi. Yetekire tugithio ni mugani witu. Ndatengeria intro yo tondu rugano ruria rwihana ruritu we nigetha tukorwo tugithikiriria. Karibu sana. Asante. Norone kamera iria ugithie mwiroreri no kimwire uria witagwo. Mwega mwiroreri jetagwo Caroline Murugi Jambi. Nyumite Wayakiwe. Na ninyendete Ngai tondu ni ahonoketie. Na ni ajara rohire muthenya wa muthi na ndahota gukinya guku. Wow, karibu sana. Asante. Ni utwirораgira. Ninde mwirораgira na ni murehaga story inspiring. Yes. Story cia gutuma mundu ndagakue ngoro. Wina maundu maria maragerwo ni maria ni andu aria angi mundu ni iguaga wega at least ukona tiwe we ikoragera maundu macio. Niguo. Wow, karibu sana. Asante. Ukuna kuo twi thayo. Ugwetagwo kwa muhea wa maingi na ni twendete ageni. Ndocio ngi ni ngwenda gukuria hihi gitumi gia kugwiciria kugayana rugano rwaku na ithwe tutanaingira rugano-ini. Ni kwenda kwira atiriri andu ni kuri Ngai na maundu maria uragerera ri ti mego kunina. Ngai ni akoragwo ena fairo yaku na ni akoragwo akimenya muthenya waku wa guthie no ti mundu. Karibu sana gukwa muhea wa maingi. Asante. Ani twendete ageni na tutanaingira rugano-ini no nyambe nguria atiriri what is the reason ya kwenda kugayana rugano rwaku na ithwe? Rugano rwakwa ndirenda kuheana nigetha andu aria makunikitwo maitho aria mataramenya kira kirathi na mbere mamenye ni kuri Ngai wa ihinda ringi thutha wikirio maundu moru ni munabii ndeiraga ni ndirathi gwetha uteithio no kumbe ni gukunikanagia gukunikania kunikania ngina agwikiria maroho mendaga ngina gukunina. Okay. Ni agwikiria ngina taroho wa gikuo roho wa thina rutani tuge tu ni taroho wa gikuo gikuo ndeikirio nigetha ngwethire nikio hano guo hano uthio. Pole sana. Uthio niki wekire? Uthio ndaguthirwo ni ngari ngikira bara na ndaguthirwo highway-ini ona nitakia mauria nda survive tondu na ndaguthirwo uthio wika kogwo in short ndaguthirwo mutwe. Na haha niho hendaga muno kunini tondu na haha nyama ni ciorire na ihindi rigikorwo exposed ritho riri rigikorwo ritari yariho tondu rikitwo for surgeries. Iniuro rikiuma riothe riima riothe ri rundumitwo ngina guku hari ratumire iniuro ritikaime riothe ni haha tu heika but riimire haha riothe riumite haha likagwo oh my god. Ona ngitoro thibitari ndathie ndirinyitiriire tondu ni riimite ndiari na iniuro mama njiraga manyonaga ngina thiini wa ikanua via here we na ni ndiraririkana tondu ni ndiremenya ri ndanyitagirira iniuro ritikagwe. Wow, tucoke na thutha tondu ni wagweta munabii kana ndungata ndio kana reke twambiririe na mukumenya na atia na niki higia gutumite ugeciria uthio gethe uteithio kwi ndungata ruto kwambiriria riri ni ngurite na shosho wito no shosho wito ni ahurukire 2011 gicoka rugia biria gwikara na my mom. Okay. Jiariro Eldamaravine Baringo County shosho wito ahuruka 2011 ri niguo tuokire mwena wa Rimuru niguo thira tukiambiria gwikara na my mom. Tabe gwikara na my mom hindi ndari class 7 girekia primary githia high school ndarikia high school ri ni ndonanire na boyfriend na mundu na boyfriend of course you guys are courting na eventually nurenda relationship ikoro na maciaro na mukoro na mucie nema ru after high school ri ni ndambiririe ku hustle here and there alafu tondu my boyfriend dari Kenya ri aukaga once in a while like arogoka vacation for 1 month agacoka kuria rutaga wira ru 2019 my boyfriend came okari edaga we settled because we had dated for a while since 2017 mugena mucie ru ni edaga tukoro twina mucie roka 2019 yori mamito ni akojo nake ni ari murwaru muno boyfriend yakwa ni edaga ngiekana arafu I'm the only child so rira mamwe murwaru ri ni ndirakuwa burden area tondu ndari na mundu ungi and she's a single mom. Okay, she's not married and again mamito agigire ekaire tukanini muno kogwo ndari na mwana ungi no nie ru 2019 ni ndirenda ku balance
kuhika na mamito kuhona na bado na kuimenya tondu ndiri o munini. Uri o munini. Kindu na miaka igana? Kindu ta ndareke shukuru 2017. Koguo day 21 20. Kairitu kanini. Kairitu kanini. No ni njui Ngai. Tondu nona soso itu tukureta nake na ni abundithite guthie kwi kanitha na soso itu ari munabii ona ni enduitwo. Ari munabii wa matondirikanaga twathia gwika kiria deliverance ya mundu hana tata kuguruka na mundu cio ahoerwa kahona na tirimwe dona una soso itu tuthite kuhoera mundu na soso itu gutire kindu etagia na ndariaga kindu tondu yatumitwo ku ni Ngai oke kuohore akuohora ya kaima agathie akaruta wira wake agathie runona toka na guku obviously mamito nake ni arenda gwetha kanitha kari arithiaga Mimi arora 2019 ri ni akomire thibitari mieri 3 na hindi o boyfriend yakwa akehikia ona ngirire nguo mami twe thibitari akigira nguo ciakwa mena mama we na ngithie na ngitwika rumi ndi mutumia wake no ye ni arenda within a period of 6 months ngoro njohete nda na agacoka wira ru hau akuoha nda ri ndiohire nda na kiagicoka no ni ndairaga ati ndina nda tondu my belly ni aswelete oria mundu akoragwo pregnant. My belly was big. Nilikuwa nimegain weight. Even my body was big. In my mind ndairaga ndi muritu na ngimwira ni ndi muritu ruwe no ucoke wira na akiagicoka wira kumbe ni ndire muritu. After like 2 weeks acokete wira ngiambia kubleed ndambia kubleed ruge ona haya kumbe ndirari muritu ngithige ka ultrasound apumwani Dagita gynecologist akijira Caroline you're not pregnant. Akijira go see another gynecologist ndio sasa tujue shida ni nini. Isiku kenye nimeona hata ya kuambie ni nini ameona. Rudathi Kikuyu hospital ndugo majirire wina kindu gitagwa polycystic ovary syndrome whereby in my life my life yothe kumareria that week re a teenager period shakwa stress yakoro shi normal shikoreto shi abnormal na shikoreto my body I'm a female but I produce a lot of testosterone instead of progesterone the way women produce so those testrones they really affected my hormones runa ho ngodokire kumenya riu mother in law na sister in law makirakara makiuga ru ni doka ku ni tondu wa besha doka ku ni tondu ni ndiramahenia ndiragia kana na ndahenia mundu na ni acoka wira tukiona tutikuiguana ru ni ngicoka gwitu ukiuma kihiko-ini ngima kihiko-ini ru ngipakindo ciakwa ngicoka gwitu ru ndacoka gwitu ngitika advantage ru ya kuna my mom gina hone ru 2020 ngihona ngiheo tutawa twa kumeragia dawa igicoka nomo no ni ndrenda go convince my boyfriend ati ndiramenyaga ndirari nada ndiramenyaga ndirari murwaru ni ndirageri kumu convince ru mundu uyu athie akiambagia ru kunumaga kunjiraga ndi wa maheni boyfriend tukiambagia kurehana iguru ru ni ngimukirira 2020 na 2021 2022 ri ngioya 2021 githi guthira ngioya passport tondu riu ri ndirona ru agikorwo ndikuhika ri no njethe wira bururi wa nja riu ngithi wagithukume ngagithukume tondu agikorwo gutire kihiko no ni ndacoka gwitu ri ndikaba riu ngithie ngakimathe mapenzi ikikushinda tafuta hela ru niguo ru ni ndonaga na ngetha passport na kiuma riu yauma ri mundu ngienda kwambiria karugendo mundu ambagia na Ngai rugira mamitu ri no gicarie kanitha ru ri ngitware passport yakwe kihoero na ngire Ngai mabataro makwa nigetha kiumbukio kumbuka nigetha ru ngiumbuke na ndagithindikana kione uru ona kabaita tutangethire kanitha kau ru mamitu he kanitha twarirwo ni murata wake ru kau niko ndambirie guthie kanitha gegabiria Beth Mugo primary hau uguo kau niko ndambirie guthie ru kanitha kau ri ndathiaga Tuesday na Thursdays Fuduma ru Tuesday ya mbere ndathie ri now this is 2022 ndathire munabii ambagia gukuria uri ukurite kuria umite mundu maria mothe ucemanitie munabii ni muthuri kana ni mutumia ni mutumia
ngambia kumwira maria mothe ngereire kuma ndi mwana haria tukinyite na mundu maria ndirona mamitu akigerera ngimwira na mamitu ari murwaru no nyende ona wira uria arutaga hindu iyo ucoke tondu ni wambite ukatoha kuhana to rathira ngimwira mabataro maria ni ndirenda na wakinya kanitha kau unengeragwo karatathi ukandika mabataro maku arafu mutondo mukoragwo muri ingiri mubangaga raini ukiingira ukamboka heo karatathi ukandika mabata maku mabataro maku maria mothe urenda Ngai akuhingirie no gaikara ru gite-ini rugeterera aria megukite mbere yaku mambe mono ru arafu we ni ukuonwo ru time yakwa ni yakinyire yakwa ya kuonwo na ngithie akiambia kunjira guka witu ni atumire ni amenire tondu ni guka witu ri ni Mugikuyu no my father ri ni Mukalenjin na riria mami twohire nda yakwa ri guka ndakenire tondu nionire ni ohanda na mutugeni na ni ohanda munini ru munafi ucio njirire rejection yakwa yanjirie hau na nikio ngina muthuri wakwa atarakwenda na ru ngimwira tondu ni ndakurehera mabataro maya makwa ri ndirenda ru tucokanu na muthuri uyo wakwa na anjitikie ati tiamenyaga ndiari muritu na bado ndirona bata na kihiko munafi ucio anjirire ndona mugitigana na muthuri na kiambia gukuhoera arakuhoera ukambia kuga abu tondu ni ndirikanaga ni mbu ndaugaga niki agakwira ni ngoma arakuruta na ndiraina ndirona Jesus it is the truth akohakaga maguta na agakura ni gukuhoera arakuhoera nikimwira ni ndirenda mai muturiro wake ucenjie ni ndirenda kuona wira na ni ndirenda kihiko macio ni mabataro makwa ndenda mabataro maku mari matatu wira yo mama ahone na kihiko no wahoerwo ni ndahoerwo no hako maguta na ndahakwo maguta kwa koko mutwe na haho haha tu haha niho ndahakagwo maguta macio no ndubatie kuhura koguo ndainukaga namo koguo ndathiaga Tuesdays na Thursday Tuesday ya mbere ngithie ngadia kuwite gicunji akinjira ru Thursday ugiuka uthie wehinge na Thursday ugiuka ugoka na gicunji ugo ni gwajirire Jehovah it is the truth and I'm speaking the truth. That's what really happened. Gicunji ni gutwara gicunji ni gutwara Thursday ya kinya na ngitwara bado no ndirahoerwo ngiragwo ni turaruta spirit ya rejection no ni ajirire ndona mugitigana na boyfriend yakwa akinjirwa ngikora mutirenda mutigane ukage no karehe gicunji no gakatuhoe at least ni ndaigwa wega relax calm down let me calm down hai tuthio kahora no tukurikia haya riu gicunji ukurehe ki ni ukwirwo kurehe ki kana kirio gwitwira ni kirio gwitwira na wikire gabahasha-ini riu hindi yo tondu na ndiri wira ri mami to ni aranengera cinjiria tigitie koguo ndirakuwa kindu ta 100 ukarehe riu icio ni cidare na ndirareheria ndina cio koguo ni ndathire maita maiganona kindu ta mieri 3 uguo thiaga tondu ndirenda guthie muno purpose yakwa ndendaga guthie handu hakinyire ngina ngimutwarira passport ngimutwarira passport yakwa mihoere nigetha thie ru 2022 ri igithiro gwarafu tukiambiria 2023 no ndirathie January ru 2023 ngiona wira ru haria ndonire wira ri ngikorwo ndi busy ngamba gutiga huduma iria no kumarira ndambirie guthie ku ngiambagia kurota uru muno kurota ate ngambia kurota ngiria nyama ngambiriria kurota ngigirwo ngarota ngitwarwo nginya iria-ini ngarota ngina ngigirwo ni tucucu tukuru urona tari mundu no ti mundu ucio ti mutia cio ti andu ndonaga maundu maya matiga hindi ria wauma kuo hindi ria ndaima kuo na hindi ria ndatiga guthie nio mabia gufuata ngarotaga uru biu no riu ri tondu ni ndirenda Ngai nie mwenyewe andeithie
ni 2023 ndambirie gå fast day ikoguo okay kwihoera ru ndambagia gå fast ga fast for 3 days na neo ndirathie wira ucio na ndiraruta wira wa mukawa na nga make sure ndira fast dry fasting kuria kindu kana kunyua thikå ithatu kiu nikio kiandeithirie iroto cigithirathira not towards the end of 20 no mwaka ucio toru ndira fast 2023 guku ndaruta wira ndirarihwo mwandikaniire na mundu akurihage tuge mbeca cigana ona no mwico wa mweri wa kinya tugara kunengera quota ya bia icio no takimenya ndaikarire hau mwaka na mieri 3 ndutaga wira itekurihwo no ni ndahoyaga muno tondu korwo ni hinda ndahoire ni riu ndirarihwo no ni ndirathie wira na ngekora ndina thayu na ndi sawa no watiga guthi kanitha ri ni gukuria watiga guthi kanitha niki ndarayo kora iroto-ini ini ate yagakuria niki utari uroka kana nyau icio cirakugira muthie tondu hakinyire handu rungi na ngoragwo ngina ni nyau what wamonaga iroto-ini egukwira ati oka iroto-ini tuthie ku ngo ndamuragi tuthiko akauga ate akajira we tuthie no ndaregari ngamwira na tondu we ndirona tohana ta mundu ri tutiguthi nawe utakiri mundu turathi nawe ku kabaingio na wi mundu arafu ngamwira ru ni ngoragwo hoyaga Jesu gitaganaga iguru na ndagwita ritwa ria Jesus Christ ngokira kiroto gigathira haya no waruta wira ndaruta wira ni ugucoka kuguria kana ruguthio na mbere kwihoera nguthie na mbere kwihoera tondu ndirona mahinda ma guthie kundu kuria na ni ndirenda at least ngorona mbiri nyone kana ngukurihwo mbeca ciakwa tondu na munyandikiri aranjira atire wekiriria ni ngukuriha riu ona wira ucio ndingatirwo ta ngui na ndingatirwo tuku tondu wira ucio tondu ni restaurant ndajagia shift yakwa o kiroko ngamirikia o hwaini ndingatirwo ta ngui ona ndiarihirwo na ndirikanaga ngithie ndatigire ndera andu acio kwina ngai matu-ini wira ucio ndaruta ndiramenya ti wakira ngai ni akandiha na ngiuma ngithie no ndaima muthenya uyu ungiri ngithi na ngiona wira na ngiona wira kundu ndirarihwo muthenya na ngicokeria ngai ngatho guko na matiaregaga kundiha na ni mandihaga guno korone ngai wakurutire kuria na ndirutaga ngina wira muingi toria ndarutaga kuria ona kurumwo ku ndiarumagwo no takimenya wiki ya gatatu ya wiki ucio niguo ndaguthirwo ni ngari kwanza na nikuhaimbo ndahaibagio promotion ndatuagwo kashia tondu ndari waitress the third week wira uyu wakwa ri ndokiraga ndarutaga wira handu Gikuyu ndokiraga ngathie 10 yari 12 hour shift igathira 10 the more end early, the more tatoka early. So it was this Sunday, the first weekend of 2024. Shamra za Christmas zimeisha. Sasa watoto wanarudi shule na watu wanarudi job. Of course 2023 de kuria ni da create reference kuri itari hagu. Ruhe murato yo umwe wako wajiriria atiriri. Umuthi waimira wira tondu kwari sadiri. Kuja tujibambe. No at the same time de wira mamnu arahuria akajira karo umuthi umenye ndukashererwo muno na ndiwe niki o make sure ni wainuka. Mami twambire kuhurira thimu themwe. No ndakinya ndahinga wira ri ndahurire mwiritu uria ngimuria wiko akejira dia certain place we ukahaha sasa ilikuwa hivi before that fateful night like 2 days before nilikuwa na otanga please 2 days before darotaga gikate gitengerio ni nyau na nyau ici ciokaga cithatu kana cigire nyau nene njiru cikanjira atiriri o thaa kenda niwe twagira ngaciuria murangira tuthi na inyuiku ngamera ni gutire handu ndirathie cikanjira tugukugira nginothie ru kiro thaa kenda icio cio tukuri ngiukira ngihoya ndokira guthi wira ru kiroko ri ngiambata handu kalima-ini hau haitu nigetha thie ngoye ngari ri ndamisire hanini nguthwo ni ngari na ngithie ngikira bara ngihaica ngari ngithie na ngicoka wega no muthenya uyu ungiru wa fateful day ri kiroko bado ri ndamisite kuguthwo ni ngari bado na nyawirio no ciokire kungira cikinjiraga cirenda tuthie nacio ciragukora kiroto-ini ciringoraga kiroto-ini
ciangũraga kĩroto-inĩ na cikanjĩra nĩwe twagira ngamera rĩu rĩ kũndũ itoĩ niĩ ndingĩthiĩ na niĩ I am covered by the blood of Jesus nĩguo ndaciĩraga na ndaciĩra cigakorwo aggressive na cikanjĩra don't mention that name here tiga kũtũgwetera rĩtwa rĩu haha rĩu haha daima wĩra mũthenya wa accident rĩ tugithie tukijibamba mami tonu arahura thimu akahura thimu nyingi muno na ngimwira mamu ni ndiroka ru no ni hakinyire handu mamu akinoga ni kunjeterera ya gicunga no ni ndamenyaga no ndiriinuka koguo matha makwa makinya ri ni ndoire kamuhuko gakwa na ngithie no mwiritu ucanjiraga ni anyumagaririe na andu a nduthi manjiraga ni monire everything that happened atiru ni ndarugamire ngithii gukira bara ngikira gikinya ngina separation ya ihiga no kamwira ngirite ri ati ngiguthwo ni side mirror ya kirori no tondu ndi ngai eho ri ndiagwire bara ndagwire hau kakona hau kando hau akui na ihiga arafu kiama kia ngai gutire ngari yahetukira ngina ngirogotwo no ni kwari andu maranyona ru after like 2 minutes ngambiriria kuga abu ngimoria nikimurauga abu makijira ni waguthwo ni ngari ona tutiraiga ni uraria tamenya ntakia makia ngai ngimera ni ndiraigwa ta ndi sawa no kuhutio thio ndambirie kuhutia nyama tondu ndingimenya uria ndaguthirwo kana ndaguthirwo ngiringa thi ni ndirikanaga tu ngomete thi na ni kuraura kwanza kwambiririe ngina kura ndaguthwo ukiambiriria kura koguo ndanoticire ni kurirwo ndiraurĩrwo na nyama guko ndire na nyama arafu ndire na iniuru na ritho riri tirona makinjira muikaraga nau ngimera na mamitu ni ekuhuragira ngimahe namba cia mama kimuhurira makimurira missed call ya mbere ndaroya ya keri oire ya gatano no ya gatano niguo mamwirire ruka mwira mamuokete ngitwarwo thibitari hau haitu no ndakinya hau makiambia gwitia mbeca na mamitu ndari na mbeca reke ngwire mamitu oka uria anyona mamitu no buambirie kuga na akimaka muno na tondu ntoikaraga na brother ya mamu etagwo Njuguna ari ru ri ndagire courage ya kuria Njuguna uri hana ru ni ndwarirwo thibitari njikarite handu waiting bay ni uguo ndiika ahenia kinjira ndi sawa no ni ndehuti uguo kaigwa nduri sawa ndahutia nyama ngina iniuru ni icuhu ruji karete hau ri ndiraigua heho no besa mareti ya mam mami tu amiri ndire na besa ona mungikate ndi na besa utire na besa tono wagweta yo mam tareke gucokia na thutha hanini ni kunjirite yo mam maundu ma matana hani kari nionete kaundu na gathie ngina kanitha akauga ni ndirona undu muru mbere yakwa na ndio ni uriku ateiguaga ena bata wa kuhoera nigua njiraga na githie kanitha karia thiaga okuria kwa aca kau ni atigire guthie kamuna biu cio athiaga ACK na githie makihoya na pastor wa ACK kwi Wednesday no ni ndirona mutino kwi Sunday athie makihoya na akihoera ajiraga utukucio ni ahoire na nikionga ndiakuire kana ona maundu mengi matiekekire muno mamitu augaga no menya ni yake ndehire thi ni yake kaiguagira no koroni ni ndahotire kumwira uhoro wa irotori ni tungiahoire twi strong na ninge maybe to prevent uhoro ucio no tondu ndakoragwo ndi busy na ndiamwirire ri nikio gwathire uguo gwathire ru ni ndatorwo gathibitari kau makiuga ru ri reke twethe ambulance mami twakirwa ambulance ya kuri ha 10,000 no tondu mami tondari na mbeca ri twathire na ambulance ngina gwitu mami twakioya mbeca iria nacio ninge twarwo Kenyatta no kashagacaga-ini yo ndiraririkana what really happened ndirikanaga ngiuri Njuguna witu ria hana akihenia na Njuguna witu akiura atengeragio ni manas tondu ugire ucio ti mwana witu ndona ucio ti uria umire kiroko guthi wira ucio ni ungi na akiura no ni atengeririo kinyitwo na nie gitwarwo Kenyatta hospital na ambulance ru niguo ndakinyire na ndakinya niguo ndetikirie ni mandi muguthe ni ngari tondu ndagitari ciokaga cikanyona cikora
cigoka cikanyona cigetana makambata kuu rugongo magetana makorani turanjia ku tondu haha hothe he open yani in short dumetwo the whole forehead from here uthio guothe usaidi mira kuringire kiongo yani ngire kiongo arafu tuge ngiringa thi ni do what really happened mamito ariraga akarikia akarira agetana ringi akarikia riu niguo nderirwo ati nibatie guthie surgery no kamurethete surgery ngirwo tuhure mbica tumenye kana ndina fractures internal fracture kana hena kundu nyunikite na Ngai ni mwega tondu ndahurwo mbica icio ciothe cionaniri no nyama cia hutio cioneka wi sawa de sawa ona ndire na blood clot ndira bleed internally kana ona dunikite kuguru ona hatire handu hangi ndaguthirwo handa hakagwo maguta all this time nigwiciria u contact munafi waku asha kwanza ndatoro thibitari ndadimitwo ri ndarapirwo the whole face nimekuona mbica the whole face for 3 days na tondu ndinore mite na ngataruka ngina guku ri ndanyuaga iria na straw kana gacuru na straw for 3 days arafu tondu ndaga gwikwo emergency surgery ri gugituika gutire na oxygen theater na ndatorirwo ngina theater na ngicokio surgeon akiuga kaire tugaka twageka surgery no gukwage gukua na ndi haria casualty ne he mundu twari nake yari wa kuhia mundu cio ni ahurukire athie theater riu ni ndadimitwo tuko cio ri ngirota ndeirimaini no ria mundu abataga kirima imagine ukiambata kirima na nikurite na nikurateretha no fatie wabate kirima kiu kinyo ku iguru niguo ndarotire njikitio ku thi riu akingora akinjira atiriri no menya twi nawe guku na wathaka ugutura guku no wagukora mundu ucio renda kunina maroho macio ndaikiirio magiku ni munafi ucio riu wagukora no mundu hana ta njuguna witu na ti njuguna witu tondu ucio ti njuguna witu ta njuguna witu na ngimuria njuguna witu niki ureka guku akinjira ndira tuikarage nawe guku kwina ndoro kwina ndumo ngimwira nini ndathie ngiambata ngina ngikinya hari iguru arafu ndakinya hari iguru ri he mundu anengerire guoko akigucia akindeithia ngikinya ndakinya hari ari ngiuria njuguna wakinya atia guku iguru na ndina kuona ukiambata kinjuru nwenda gucoki kuria uma ngimwira asa ngiukira na ndethi thibitari na ndokira ngina ngira ndagitari akinjira atiriri nima ni wahotana ana nduthiete surgery no ni wahotana ira Ngai aguteithie twathie surgery ume wi sawa riu hau no kuhoya ndahoire na mami twagiuka tukiambiriria kuhoya riu ngithie surgery ya mbere ya take 13 hours that is January date 10 ngikara 1 month just kago dressing na tondu haha ndathi surgery bone exposed ire ndekagwo dressing ngekirwo dawa ndarapwo ndaturaga njitagiriria kindu gitagwo na musala nigetha hindirire tigakue ngeterera for 1 month for tissues to granulate ni nyama kumeramera nigetha ngikorwo tuguthi gwika screen graft tutikaruta nyama nene mwiri-ini wakwa koguo ri after 1 month that is 8th of February 2024 tugithi surgery ya keri ru niguo ndekirwo kindu gitagwo flap rotation ngienjwo makiduta nyama mutwe na makiduta nyama guku ngingo tugikira haha na tugikira guku nigetha tuke accident kuhanika ri kaida karia umite makoretwo mwatigana na munafi how long was it approximately let's say 7 months conclude ati ari na hand in whatever that happened to you tondu wa maundu maya maragura no muga life ni spiritual maundu nya maugaga kamwiro kuete physically ukorogwo kuete spiritually exactly no na ndari na spiritual warfare na hatiri handu ndathiaga ni ndathiaga kuona exactly rugi kara thibitari for 2 months ngikoro discharged tondu wa mugomo wa madagitari daima ngeinuka ru ni ndethire kanitha tonde ndagwikwo deliverance no karia ndathiaga banduri katiari kega ru tondu ni nda conclude ni ndirakorwo ni nyawishi ni ciragora bandu na cikauga no kona fio matitiganite nawe tondu no menya wakoma no urarota ni ndakomaga na ngarota na ngona bandu no ndiraheo ngina nyama hakinyete ngina ndaikirio kindu gitagwo ma spiritual husbands yes
nĩ ndethire pastor anakorwo ndakorirwo referred by my friend githiaga kuhoerwo no bado no etagia mbeca na ndiũĩ kana arĩ wa ma kana arĩ wa maheni no nĩ twahoire muno tukihoya that is last year after that discharge no nĩ ndatigirwo ngĩũria Ngai niki gĩathire na mbere rĩu na hau niho Ngai ndambie bado okurota na nyawici tondu nĩ ndakoragwo ngina mundu uyo kaga in form of another person ndeguka physically ndeguka face yake eguka mundu ungi ni eguka akwire bado we are not done with you no ngaririra Ngai ngamuria atiriri after all this gereire niki ataratigana nanie he handu hakinyire rugi na ngiambagia gukoma na Biblia tondu ni ndirenda uthio wakwa ucokesa kana ni ndirenda kuhona hega story ndirambite kuona ka mutumia athiaga kanitha gaka ka mutumia uyu wanamuona ku hindi wari ku ndiamuonire to ni ndathia huduma arafu huduma ri no menya tita kanitha ni mugukura muine mukorwo na relationship na shirika asha kau gukiraga nigetha munafio na kuria bereri ndaga kuigwe mukiarie koguo ri ndiaumire ndimuonete no ni dronire ga story gake online na ye athia kanitha kau na maundu maria agereire kanitha kau ni tamoni ndiragereire na ni aragereire maundu maritu muno maundu maria ona ni ndiragereirio maundu maratumire wira wakwa githira uria ndarutaga after ndendaga ngina go promote ogithira my mama agifutwo ngina wira dauma dithibitari agifutwo wira rutete for 15 years na ni atumite thie kwa muna fi ucio hakuhe ngina tuhingirwo ngina nyumba tutiri gya kuria na ni fati ngina thie check-ups na check-ups thiaga ngina umuthi uyu na nona thiete ngina surgery nya na nurona ngina last year November no ndirakorwo makajira ni marenda guthie nani na makajira matire katinitie nani rudo na karugano ka mutumia uyu ri nigo ndira conclude ati maguta macio ndahakagwo maguta macio ndaitagiririo ngiragwo ni makweheria ngoma spirit of rejection ati nitugocokana na muthuri wakwa nimo mani mesire up urona kabaita ngiathire tondu ona before ndiarotaga iroto icio njuru before muturire wakwa wari sawa before muturire wa my mom wari sawa mitarutaga wira no after kwambiria guthie kanitha kau nigo maundu maitu mambirie guthukira hau yes wow this maundu mahana ate maundu timoru maundu ni mega ni ndirare surgery ege June ya kuruta nyama kanua turekera ritho tondu ritho riakwa ritirahingikaga na bado ritire na tear glands na kanyama kau bado tikahono na no ndirathie check-ups na ni ndiraigua uru muno ndatara ndathiete gwetha uteithio tondu ni ndaga muno tucokano na my ex na my ex muthenya uria okaga Kenya tondu ni okaga last year muthenya ucio niguo ndaguthirwo ni ngari the same day okaga niguo ndaguthirwo ni ngari no ririkana ni anjirite na tugatigana anjirie tona ndona mugitigana mutumia uria na muthenya uria mundu ucio okaga niguo ndaguthirwo ni ngari na agioka kinyona thibitari akinjira umechapa yako imeisha na kijira ru ni ondigikarani na mundu tawe na ni wacong'ia kwanza oka after gwikwo tu surgery ya mbere na njikitwo inya kugwa aragora ndina ma bandage na ironda mundu cikarire na ni ndagika gifa wa kiuma agithie rugerigwa atiriri kiko nikyo ndendaga no muthenya uria mundu uyu kuma 2019 ndarioka okaga 2024 na muthenya uria okaga niguo ndaguthirwo ni ngari na ndendaga tu tucokanwo tuikarage twi sawa what a coincidence exactly na passport yakwa na ndire ndathi handu no ndakwira ndamitwarite hoeru nigetha thiage kogo tita passport yakwa hingithitie ti maundu makwa hingithitie mothe arafu maguta maya ma ndirahakwo ri ni maki maya maratuma ngauga abu ni tari kuhia ndirahia ni ta ndina ngoma ino menya ndaugaga abu fiyo ngiinuka ndi muno we tiga da fast 3 days 2023 itiru ite guthie ru ndona wira uyu
ningiathirire last year na tuge worst things zinge happen. Lakini saizi naweza sema niko sawa na bado no turashamanite munabii ungi akiuga ni aratuhoera no roho witu nurareganire naguo roho wanyu nayo mama tondu gwitu kwina kana kaguthi urithathi ya kanua karathie surgery this year mwana ucio ndari na kanua ndari na iniuru ndari na keni na ndari na boni ya haha no emuoyo na ni aria na kanyua na sense of smell when I say ndari na nose kuma haha ri ni kingeu kuma haha giki giothe gipati giki giothe mwana ucio ndari ne muoyo na ni ariaga na kanyua ku nikyo ndenda kuga atiriri ngai niekaga tiga ngai ndehoire 2023 nie mwenyewe ngifastira na ngihoera muno ndi thibitari tondu hena kiroto ru kimwe kia mwiso ndarotire na ni mangitikia ndirari kwa ngoma ndarotire ru tuthiete kundu kwina andu kwina ma giants uciona aliens tonanga kwa movies adosho mana hagata ma aliens na mena mitingoe majirire ruwe niwe twagira na turera tuthie nawe ngimera ru ni mutiguthi nanie na tondu mutwire mungirite nini ndaregana na inyu na mutigacoke guka no tukucio ngitia mamitu bibilia ru ndakomaga na bibilia hau no bado no gunyitwa na sleep paralysis kanjire heri bibilia eno haha tondu nuratugiria twike kiria turenda gwika. Have you ever thought of deliverance? Detio ndakura ndekagwo last year na bado no ndiretio besha. Riu thaici kiri oro uguo. Ni ndikaga deliverance na ndi sawa ndirotaga uru. Ni urabatara. Tondu maundu macio ni maingi muno. Kwe mundu umwe. You need a higher authority. Don't worry, God is in control. Urabatara riri. Mundu tetukanetie we iguru riaku ki maguta make me iguru ti mako hapo ru ni mariku maciruta kinjire ni mariku the grace mundu grace yake iguru grace stiga na ine ru kumenya ate ni wama mari okuo meguku nuona magutoria matumire mami tugina gifutwo wira cina citu ciathire cukuru mwaka mugima nuona hakuhi ngina uthio wakwo thire ru re tondu cio ni akindigire tokoro ni yari wakwa ri unaona hiyo mafuta venye na scrap things ndio kuhio ngina back to the munafi ni muri mwagia na any other contact kuma hidio mugutigana tutire twagia na other contact but it is painful mundu gukugeraria macio mothe na warora todo of course ne shete ga story gaka kwa he hado na phone calls ni shira reach out na people are going through the same thing I'm going through via false prophets mundu akuigirira moko ni ngomara kuruta gikuhoyagira na in short ni gukuyara kuya na kuko brainwash uri cia gwikiri oguo niki the purpose that I'm supposed to do in this world is so great. So maybe I read before I complete my purpose. My purpose today, nona kanaka kagatari na kanua. We are not related. Dadi mitwa mweri wa bereri Kenyatari. Dakolire nyina. Didi na gitanda giakwa na kiana gitanda giake ngamuri ni kiwe na nduri handu wi haha na nduri murwaru ndukire na ironda tani. Ajirire mwana wakwa ICU. Mwana ucio tari na kanua ari ICU gikwa surgery ya mbere na ikarira ICU mweri na kiuma muhia ICU aumire tari na nyama ari mahindi matheri na umire akiambiriria kuhona na agicoka muoyo riu haha tondu matire na mundu wa kuma visit ri mami utoka kuni visit ri okaga na irio cia ndweri ciakwa na cia mutumia riu mwana yambirie kuria ri mami tambagirie kumurehe karia ka biscuit mwana ucio ngina tha iciri qualified guthie surgery runo na twokire na ogwitu tuikaraga na ogwitu na tiitu na mwana ndugamaga nake tari wakwa na ni ndimendete I think that is the purpose na ni nyendete guteithia nego arafu ndi mwana ni ndarotaga kindu gikaima ona ndi high school ndarota na grade ciakwa cikaima na tinire mwe ndanarota no ndu kaima koguo nurona nya wish ni ma ni takuiyo ndiraiyagwo so anyore munafi noko wina kiheo kia unafi theini waku anyways ukinyetie ha kurigitwo ritho ri ndathi surgery ya June ri turathire tureka simple faru release turaruta kanyama haha turekira haha ru niko twetereire kanyitane kana ka blending na nyama cia ritho tondu haha ndrari na kalima arafu ndire na tear glands bado no
Ri sawa apart from kiria riua ni ringiaga riua no therito uyu arafu pia riua nyame no ndarutirwo mutwe ingicinwo ni riua njigua ta ndirahia njigua kaundu gatari kega koguo na ndingikara riua-ini ngina sky at least cihona hone tondu no ndina mwaka ino nginya cihona hone ona haha ndiri ndirahona ni ndirahota gwithamba uguthio toguo withambaga ni ndithambaga uthio no kwihura ndihura-huraga tondu bado ndihonete haha neguo haha ndarutirwo nyama ngingo igikirwo haha. May God of healing locate you. Maundu maya mothe magugubundithia atia kana ungienda kwira andu atia horo wigi maundu maya mothe matige gutinda magetha anabi o no mehoere na metikie Ngai niekaga nawe mwenyewe no wike deliverance tondu Ngai ugaga atiriri atumbire as we are special creatures atumbire na muhano wake na akauga twina hinya kiria giothe ukuga no gikike tondu here mwe ngomaithagia maundu macio na magathira na magathii ona ndierega this year ri tiga January ri ndierega na tiga ku mislead andu enewe ni tuombirwo ni Ngai na ni atwendete solution ciothe ra mislead ni urahitia tondu riu ni ndathiite gwetha uteithio in short no ndathirie kuikio irima no menye irima riu rina andu ingi muno mataramenya kiria kirathie na mbere. True. Yes. Wow. He mundu erorera mitambo ya muheo wa maingi ugenda tukunyitirira atia ngenda kunyitirira atia ni nyendagia handbags guys ni nyendagia handbags Korea TikTok and thank you for following me guys. It has been 1 year and they almost 175k followers. Thank you so much. Thaici ndingihota kuruta wira muingi tondu na kuruga thia kuruga Ngai wataingigwa ni surgery cio njikitwo ndingihota gutengera ndingihota kwika undu under pressure ona ndingihenda mundu rahe pressure ninyitagwo ni anxiety ukari mungina ni kwaria yes tondu whatever anxiety kamenya ngino kari muni kwaria yes nyendagia 2 handbags icio no cio ingimwira for now no tondu ndina followers ingi TikTok ri ungijita gwikira advertisement project angikorwo ndukumaindi uthio wako TikTok ita atia jitaga Carolina tu. Wow. Ogo nogo de Carolina. Carolina tu. Wow. Na niko na kapicha nimeka ka bandage hapa. Huyo ndio mimi. Mundu gwenda gupromote na njira gukunyita na thimu nukuheana namba ciaku. Niguheana namba ciakwa. 0707 148 948 0707 148 948. Tiga ikuhenio. Gutiri mundu we hinya gukira Ngai uria wakumbire. Ni ndiketie kumenya Ngai uria wagecagi uria cucu itwathia gutu uria athia kurutana gwa andu ngoma ri ucio no anga njwini wa ma na ngade na purpose tondu ndi uria ndacokire no imagine ndari na irodo icio ciothe na ndiiguaga ruo ngina ngitwa kindu gitagwo debridement ni kuruta dead tissues from a wound ndiigua ruo tokoni nerves ciaku ciari affected jiragwo ni we have a hormone enye controlaga ruo niyo ya agane ya makire ugo no gwingiwa tona ndiria ono mutwe ndigua ruo handu godi sawa. Wow, ni ngukwira atiriri tukirikia deliverance okay no way kene njaga but if you get a high authority the better no ndukagwe moko ni tondu kuhurirwo thimu mundu ambie kunjira ruka tuhoye niguda kwa atiriri ungereka tudekie we menye ndukagwe moko-ini moru tondu wanagwa ringi no wega wethe high authority because a problem shared is a problem done what solved ugo no kono rekinya handu no direkinya few ugafatara a high authority ni no ugo no gwingiuga ni togekera muno ni gutucerera guku Dredaga hakinye hadu heanage story without crying and this one I'm so happy I really tried. Congratulations. Dinarira no mundu arira gira kale mundu kwaria tiganza ate hanini nigiuga ndi sawa. I am so good, thank you. Karibu sana nitwakena and thank you so much for coming. You're welcome. Thank you muno witu nigutwirorera ndikihoke no twagithomwo kaundu tugucemania cui-ini wengi muthenya wa rucio ndimwendete muno ngumutigana Terrain Africa Properties Limited. Bye. Ungiona mbica ici wahota gwiciria guku ni Kiambu kana Nairobi ni uria kugemete no itikia kanorege guku ni tauni-ini ya Matu
tauni imwe ya iria ikoretwo igikora na gikiro kinene na kuria investors aingĩ moreire. Matu ha kahinda ka mwaka ũmwe ikoretwo igikora kwa gĩcunjĩ kĩa 7.2 7.2%. Nĩ thutha wa mathibitarĩ ta Matu Level 4 Hospital gwakwo, mafegi, barabara njega, rĩera rĩega rĩa ũrĩmi na tĩri wa red soil, oho na maĩ maingĩ. Kambuni ya Terrain Africa Properties Limited ndĩtigĩtwo na thutha tondũ nĩ yambĩte kambĩ gũkũ Matu nĩguo gũtigĩrĩra atĩ we ndũnahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ. Terrain Africa Properties Limited makũreheire projects nĩcio Eden Gardens na thogora wa 200,000 cash, 250,000 installment, Terrain Annex na 200,000 cash na 250,000 installment, Terrain Annex 2 na 200,000 cash, 250,000 installment, Terrain Complex na 250,000 cash, 300,000 installment, Terrain Bustani 280,000 cash, 300,000 installment, Barista Gardens 300,000 cash, 350,000 installment, Miami Court 350,000 cash, 380,000 installment. Broti ici ciena ready title deeds na wagura broti nya cash hamwe ukegwatira munyaka wa kuongererwo broti imwe no karutirwo title hatari marehi. Tauni ya Matu ndagĩka 40 kuma barabara-inĩ nene ya Thika Road. Nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ wa gũikara ona kana weterere ũkendia na thogora wa igũrũ makĩria. Hũra thimũ waranĩria na CEO Mr. Simon Mwangi kũhĩtũkĩra 0713 642221 kana 0794 355 161. Site visit ni o muthenya na wafici cie Roiro BD Plaza, second floor. Terrain Africa Properties Limited. Start small, we walk together.